haha tugie na Mucirira na family yake na ando tumahoere kirathimo tumahoere wega wa Ngai wa kumaikaria nigetha Mucirira acoke arikie na kuga tribute yake na ciana na hii tukikiana kamweke kazi imwe yake yuge tribute na kuma hau tuguthie turikiti horo ciru tuingire horo wa miario giwengi Ngai amurathime atungatiri tukai hamwe family ya Mucirira okai maito na andu acio angĩ the extended family moke tuthiururukirie haha ũguo tiga wari mwena wakwa mwathani ukindwirira bara ihinda ta riri iritu muno ndiuria maundu mangiikarite no Ngai ni mwega na Ngai ni mwega Ngai ni agitagira andu ake na ni amarathimaga koguo ni nguria andu a family tuikarite ũguo nao Mucirira and your family ukai haha thiini muke haha thiini murigicirie ũguo nigetha tuhoe tiga wari mwena wako kendo erera Thushango yakwa nishingiahotire tiga wanjaragirio kanjira ngatiri mawe megikaga nigoyone kuna wendi mwega urugame na iguru nigetha tuhoere family no gaka niko kanya karia kega muno na kamweke kega gatumaiga moko-ini ma Ngai nigetha Ngai amarathime na meke turugame na iguru ithuothe njoke njurie muthikabu witu nigetha tuhoere na Ngai ni eguturathima rekei tuhoe Ngai wa matu-ini muthamaki wa thamaki munene wa nene ithuĩ twĩ ciana ciaku na nĩ thengio tondũ nĩ ũtwacurĩte atĩ twagwĩta nĩ ũtũiguaga na rĩtwa rĩrĩ nĩ inene rĩa gwĩtwo ciana ciaku tondũ tũgwĩtaga twĩ gũkũ thĩ ũgatũigua wĩ igũrũ tũgagwĩta na mwĩtanĩre wa gũkũ thĩ ũgatwamũkĩria na mũiguĩre wa matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho ithe witũ we uthondekire muthenya uyu wa uka kurikia wira uyu na mwathani twi haha riu nigetha turirikane family no na tumeige na tumitige moko-ini maku ni mega Ngai moko-ini maku ni mari ugitiri moko-ini maku ni mari thayu mwathani moko-ini maku ni mari uhoti muingi ni twagucokeria ngatho umuthi ni undu wa mũrũ wa ithe witũ Mucirira na ciana ciake ona aciari a mwarĩ wa ithe witũ na aciari a Mucirira mwathani na arĩa maciaranĩirwo na Mucirira na magacianĩrĩrwo na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ũkomete haha Ngai nĩ twagwĩta nĩgetha we ũheanaga hinya na ũhoti ũthiĩ na mbere na kũmahe mwathani twamahoera thayũ waku ona thutha ũyũ mwathani tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũikaragia andũ
Rimwe andu ni matutigaga ona ithio no tugutigana na andu aya Mwathani. No ni thengio ni undu wa assurance yako Ngai ati ithe witu ni ugutwarana nao ona ria tuko utari hamwe nao Ngai ni ukoma gitena ni ukoma rugamia Mwathani ni ukoma meciria maguthie na mbere na gukwenda Ngai ni meguthio na mbere na gugutungata na nyumba-ini yaku tondu Ngai wa matu-ini wikite uria kwagiriire Mwathani ni thengio tondu ithe witu wa matu-ini gikuo kia mwari wa ithe witu no giaturirikana ni giaturuta tona andu aria thingu Mwathani no mokaga Ngai na no mahurukaga ithe witu tuteithio na ithue kwihariria na ni tugugucokeria ngatho ni undu uria Ngai ithe witu kugitira andu aya na ithe witu wa matu-ini ni tukwenda kudeclare umuthi ati thiini wa nyumba ya mũrũ wa ithe witu na family-ini yao Mwathani ni ukumahe matuko ma gutura nginya maiganie Ngai meyonere wega waku no tugi waku Mwathani nake uyu uthiagite ithe witu wa matu-ini ni tukuhoya tondu gutikire ngwataniro ya aria makuite na aria mari muoyo kuria Mwathani ekuigwo mwiri wake Ngai akinderia kudagathumbura muthuri dagathumbure ona ciana ona family yao Mwathani na tondu Ngai ni uramutigithukanirie na aria me muoyo ona ithuĩ no tukwenda kuga ni twamutigithukania bica yake na mwikire na maundu Mwathani twamutigithukania na family no Ngai thiini-ini wa ritwa itheru ria Jesu na ni twahoya Ngai toria uturaga muoyo utugi waku ikare na andu aya family ona kanitha Mwathani ona arata Ngai ithe witu thie na mbere na gutumiriria na gutuika wega Ngai tondu twahoya uguo twetĩkĩtie ati ni watuigua na ni watia ihoya riri Mwathani ritwa-ini itheru ria Jesu ariwe Mwathani na muhonokia witu uguo niguo twahoya ona twetĩkia amen amen. Thank you. Aru Mwathani Ngai witu ni tukwenda kuohora uhoro wa gutigana na mwari wa ithe witu nyina wa Joy na andu aya othe a family na makiria muthuri wake ona nginya maitu wao maitu mumuciari ona maitu wa muthuri ona nginya andu a family othe Ngai na koguo ni tugutangatha thiini wa ritwa ria Jesu gutire iroto cia kuona aria makomete makuite thiini wa ritwa ria Jesu gutire kumirirwo ni acio makuite tondu mandiko maugaga wi Ngai wa andu aria me muoyo na riwe ni we Ngai witu ithuĩ twi muoyo acio makomete tukwenda maikare ukiri-ini meterere muthenya wa Ngai wa cira ritwa-ini ria Kristo Jesu family no ni twamihoera kuhota gukira na iguru na maimehe maine no Ngai witu me thiini wayo ya macakaya na twatigana muthenya wa umuthi na twaimagaria mwari wa ithe witu twahoya Ngai umateithie kuma ruo-ini rwa macakaya na maimena rua nigetha mahote guthie na mbere ni tukwenda kuregana na ihoru inene ria kumahinyiriria ria kumatanga maremwo ni kwihoka ona ria gutuma makurie ciuria Ngai witu ta matakwihokete aya tondu ni endwa a Ngai mehokete ritwa riaku Mwathani matigukuria ciuria megwitikira kwiohora kuma kwi uhoro uyu nigetha ithuothe tweterere muthenya wa cira thiini wa ritwa ria Jesu ni twamahoera momiririe nginya ciana icio ciatigwo muthamaki mwega ni twitikitie ni iguthoma ni twitikitie Ngai witu ni igathie kuria Mwathani wendaga makinye na gutiri undu matagatwika uria wendete matwike thiini wa ritwa ria Jesu rathima mucio Mwathani meheririe hema ino ya maithori na ruo na kieha umatonyie hema-ini ya gikeno nigetha makumagia ritwa riaku itheru ona ithuĩ turi arata Ngai witu twahoya wega waku tugithie na mbere Mwathani etikira gututongoria na guturathima ritwa-ini ria Kristo Jesu twahoya twetikia na twacokia ngatho amen. Ngai aromurathima Ngai aromwika wega endwa aitu thiini wa Mwathani Ngai aromuhe hinya Ngai aromuhe mwihoko Ngai aromuhe kirigiriro na Ngai aromuteithia nigetha muhote guthie na mbere Ngai amurathime na mwike wega na koguo ithuĩ angĩ no tugikare thi riu ni nguria mucirira na andu aria mena tributes cousin niwe okwambirira cousin kwiritwo kwina